Ihiga rĩrĩ rĩaya gũkorwo nĩ rĩa ũthiũ mwerũ na kĩonereria kĩa mũciĩ wa Nanyuki kumanagia na rĩu. Rĩakĩtwo gatagatĩ-inĩ ga taũni ĩno na mĩena yothe rĩkuĩte ũthaka na rũgano rwa mũico wa reri. Anyone who comes can see the map of Laikipia. Oh. Kuma igũrũ rĩna mabu ya thĩ, mũkururo wa Equator ũrĩa ũkoragwo wahũranĩtie thĩ maita merĩ ũronekana wega makĩria harĩa ũtuĩkanĩirie taũni-inĩ ya Nanyuki. Mũkururo wa Equator nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magucagĩrĩria andũ aingĩ taũni-inĩ ĩno. No ũngĩthiũrũrũka monument ĩno nĩ ũkuona ũrĩa ĩbangĩtwo wega, information ĩrĩa ĩrĩ ho, information very relevant na ya bata harĩ mũikari wa Nanyuki na nginya mũgeni wothe ũngĩenda gũka kũgena Nanyuki, angĩũka monument-inĩ ĩno nĩ ekuona information kana ũhoro ũrĩa ũngĩmũgaidi wega Nanyuki, kũmenya nĩ ha kĩ kĩonekanaga kana nĩ services irĩkũ angĩona ha. Tũthondeke handũ haha wega, tũhahande mahũa wega, tũhatherie wega, tondũ ningĩ ndũngĩaka kĩndũ gĩthaka gĩcoke gĩkorwo gĩakĩtwo gĩko igũrũ. Ũguo no nginya tũtherie wega na nĩgetha haikare harĩ handũ hega, na nĩgetha mũndũ ũrĩa wothe ũrĩũkaga gũkũ taũni ĩno nĩ arĩonaga Nanyuki na akamenya history yao. Na wenda kũmenya Nanyuki kuma mapu-inĩ ya thĩ yothe, tũkambia na mapu ya thĩ yothe, ũgoka mapu ya Kenya, mapu ya Laikipia, Nanyuki na handũ harĩa ũngĩenda gũthiĩ nĩ ũkũhona na ihenya mũno. Mĩena yothe ya ihiga rĩrĩ ĩna magemio ma mwanya kuma kũrĩ mabu ya bũrũri wa Kenya, mabu ya taũni ya Nanyuki na matũũra marĩa mamĩrigicĩirie, ũndũ mũndũ angĩũra angĩona kĩndũ gĩa kũmuonereria kĩrĩa aracaria na ũrĩa kaũntĩ yothe ya Laikipia ĩtariĩ. Mũbango witũ nĩ gũthiĩ na mbere gũthondeka taũni ya Nanyuki nginya ĩtuĩke taũni ĩrendeka kwĩ mũndũ wothe, mũndũ ũikaraga Nanyuki na mũndũ ũrĩa ũrĩ nja ya Nanyuki, atĩ mũndũ aikara ũguo agĩciria nĩ ha ingĩthiĩ gũikara bũrũri ũyũ wa Kenya, angĩciria nĩ ha ingĩthiĩ gũikara thĩ ĩno, atĩ Nanyuki nĩyo ĩrĩũkaga meciria-inĩ make, nĩ tondũ nĩ aramenya kũu nĩkuo kwĩ rĩera rĩega, nĩ tondũ nĩ aramenya taũni ĩyo nĩyo theru, nĩ tondũ nĩ aramenya taũni ĩyo nĩyo bangĩku wega. Ũtongoria wa thirikari ya kaũntĩ ya Laikipia ugĩte atĩ ũrongoreirie gũcokereria ũbangi mwerũ wa taũni ĩno na njĩra ya kũhe barabara na nyũmba marĩtwa merũ, ũndũ cingĩteithĩrĩria andũ gũtaũkĩrwo wega nĩ taũni ĩno rĩrĩa mamĩcerera. Tũtingĩ develop bata atĩ twake manyũmba, no nginya tũigĩre njiarwa iria igoka ũhoti wacio wa gũkahota gũikara wega hĩndĩ ĩyo, makorwo mena barabara. Ũguo tũtikaiye mĩgũnda ya mũingĩ ta ĩno, andũ makonaga ha kũhurũka, handũ hena rĩera rĩega, akorwo nĩ bara cia kũrĩa kwagĩrĩire, akorwo nĩ estate twĩnacio Tarikiĩ na Majengo na kũrĩa kũngĩ, cibangwo wega ũndũ kwĩna bara atĩ mwaki ũngiumĩra nĩ makũhota gũthiĩ ũbanga. Ithuĩ twĩ thirikari na ikaria Nanyuki twĩbangĩte in a way atĩ tũgũthondeka environment ya kũrutĩra biacara Nanyuki ĩtuĩke ya kwendeka kũrĩ andũ a biacara nini na nene. Ona gũtuĩka mwaka ũyũ ũrũgamĩrĩirwo nĩ mbunge ya kaũntĩ ya Laikipia, mwĩhoko wa atongoria a kaũntĩ ĩno nĩ atĩ mũico mũico o mũikari wa taũni ya Nanyuki nĩ ekũiyũkia wĩra wa kũmenyerera ihiga rĩrĩ na indo iria ingĩ citeithagĩrĩria gũkũria rũgano rwa Nanyuki. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Maybe, Mheshimiwa, you can say just a word to the media.